ni wamurehera maciaro na mwetikia ni ukuhunja thĩ yothe ri teterai ndagĩka 2 muone TikTok na tigumo ndiretha nende TikTok yakwa na no ngie ngumo muno gukira uria ndi nayo ni ngienda ngumo tha ici no kuruta nguo nyume gwakwa nginya gå kanitha-inĩ ndĩna taitheri na thogithi ĩyo nĩ ngumo ĩtangĩgabutĩka nginya thĩ na ndorio ngoiga niĩ ndĩna nguo na ngabunga mũkonyo mũtirona ibungo andũ makerana bicobu nĩ anyuire either nĩ nyuĩte bangi kandi nyuĩte ngumo gũkũ no toĩ igonga nginya wa Kamau gũkũ no aragire kama ũndũ mega aragire kama ũndũ Bishop Benya ngenda gwetha ngumo no amethe nginya na ũru